will you not be accepted? Okay, let's come here now. Oh, worry. When you do right or the right, you are accepted. Go worry, Minister Grace. Prince Boyago to get accepted in the case is doing what is right. Go how hard or under or through rejection. It is because you are not doing the right. You are doing the wrong thing. Goma rejection ni, goreto kegera rejection ni, pastor ne go ka deliverance, ne wega hatikire denai, ne mane kori element ya rejection. Oh, Sister Masha, you are here. God bless you. Another fellow from Atlanta, Georgia. Ebu punga mkono hivi tu. God bless you. Also my host in Atlanta, Georgia. Thank you very much. Now, when you do the right thing, you'll be accepted. I have accepted them because one day they did the right thing to me. They served me. Why do you want things to work out automatically? Yes, I'm your bishop. Gako menyerako. Doka kanitha meshamanio ya kanitha. Dole fellowship ine. Dole kwa Defora. Dole kwa Gideoni. Dorutaga. Dohodaga. Dojarageria. No guthi ukiuga. Wewe uciodageithagia ndu mundu muru ucio. Dagetwikira muruko. Why do you put on kuorotaga ndotu? Na gotweka he condition ye hotwetaga twimitaga atia is a psychological condition ya andu aria mecokagia na monaga oru othe tawe wao na kugo no guo ta na ndora ni ndeto cia kwa kwiritwo how do you call it? Inferiority complex? No, not is inferiority. We call it what? I'll remember and let you know. It's a psychological disease. Paranoid. You become paranoid. The condition is called paranoia. Then you become paranoid. You'll host cockroach. And the cockroach, she had on him on a kwa jarira ugarike itoho tsokie gatho ikahituka ta inyanya uguo na cio koma hoya igeragira hau uguo ndu watho ni mundu jige kuga ici na ciuri ti ngoma atire murogi ti mutu mwa shaitani hau niwe utareka the right thing. And let me talk to mothers here to murio ni kurutana mucio mutumia wina mutwe mwega doagirire gukorwo tari ndeto itagwo antiseptic doagirire gukorwo tari painkiller aikorwo ni urarera doagirire kwaga karupu kana dawa yothe ya FIFA mwana ni arwaraga utuku tigorimo bisafu hello bishop no adirikana de gorogo diboras ona hita tuko kiteri no kamutumia na guo ugo kidela urare na kidela baba mamuthi oteire no kiguthukite chemist ukoera mwana dawa ya kuguithia temperature ciana igithaka ni temagwo ndeto tu na tumae tuhiu ugathambia mwana mbere ya maundu run to be doing the right things akoti ugo ni kuhosti ngoma gwaku ukorwo na kadumu tu kana kabolt wene we estetira wikaraga nere umbu osoka twara cia no tuko cia komoka rugama huko gairigiceria cia nice dako mara wa gongoni warwage wathuya niki mara mangi ndungikuma na njireo gorira ciana warana ndani ya neti ilio nini iliyotimbiwa ungikora umuthe wainuka sana ni uri mutumia waigira bafu ukore gutiri kadeto gutiri kinje mwana gitinio ahakwo gutiri ka pain killer ni kuhonoka. Understand, your wife is having not really sick, but it's clear.
ni nini tu. Ona gwaku kinya wikaraga we wiki wa cira. Mundu ni etemaga kinya githiga waru. Learn to do those simple things. You can be disqualified for great things if you are not good with the little things. Gotire thukuru gathio thomithio guthija ngoko. Hiyo ni kazi ya nyumbani. Kama hukufundishwa na mama yako jifunze. Yogora ngoko ĩmwe mũthee muoyo thiĩ wĩrute kahora wa meci ũkũmeci wĩ wiki. Na ngoko ndĩgĩikagia matekete nĩ gũkũraga. Koja kwa mũndũ rĩmĩ atĩ na ngoko igĩthĩnjwo wĩkaga ũguo. Hai ĩyo. Na nĩ ngoko mbũri ĩngĩnyitwo. Ndũgĩkorwo mũtĩ igũrũ tarĩ nyoka. Mbũri to ĩgĩthĩnjirwo wĩ mũtĩ igũrũ. Saerio ndiate ndiendaga kuona thakame. Wenda kuona kĩ? Nyama cia hĩa. Ndũkĩrĩaga ĩ muoyo. Kameria ta capsules. Ekia ngoko kanua gahũra maĩ. Gagĩikũrũ kata capsules. Acha hiyo mambo. Kama ni mundulume, kaa kimundulume. Ate we mwene nĩ wainuka gĩcagi. Pastor Mũrĩithi mamu wanyu augama kĩhĩ gĩkĩ gĩakwa reke kĩrĩe ngũkũ. Mamu wanyu ndathĩnjaga na nginya we mwĩrage. Ta imagine nĩ ibagĩtwo nĩguo thĩnjĩrwo ngũkũ. Endo hato na atumia mangĩkũhĩhĩria nyama wĩcirie nĩ mũkabi wa cina nĩ kwagĩra. I love those kind of ladies. I love those kind of ladies. You have to no kinya wajie kwĩruta kũmenya how things are done before wewe twĩkĩre ngombo. Wĩtwĩkĩre kĩrimũ gĩaku we mwene. Aheke ũrĩa ndĩmũrage kaingĩ mũno. Nĩ atumia igana haha na ndũkahenie angĩkuithia mwana ta kuithĩtio. Amwe nĩ kũgarũrũka ũkaiga mũgongo tarori ũbokerwo. Tarori ũbokerwo. I'm talking of ladies. Ginya ile tu ramego kwa teno we mwana. Na we yohage gikundo haha. Amwe kake monyoka tondore harũngie ta mũgo ta mũtĩ. Ũguo kana gaikorokire nyui. Mũndũ ikaraga na ngweo. Nigetha gakorwo gakomeirwo gĩkoha gĩkundo coke wĩtire. Na igana moyo ũguo. Wathomeire university rĩko KU. Ko nyumbani. Si ni kweli? Na igana ha mari meigerera ngo, tari na mũndũ wa kũigerera ngo. Era sio niguo nie ndutete tondu twarerwo na njeri witũ tũrĩ anini. Ũguo nĩ njũĩ kũiga ngo handũ karima-inĩ. Kana handũ he mũtaro. Wacigĩrĩra ũgaikara thĩ. Ũkagucia mũkwa ũgoka. Ũcoke hũra ndunga ũgokĩra na mũrigo. We mwene. Unakaza ngere, unakaza ngere. Maũndũ mau ndũngĩthomithĩrio Nairobi University. You cannot get them in any America, Chicago University. Akorwo tũmaũndũ tũu tũnini ndoya na makwa Ngai tigana namo. Teno ũcimbe na reki. Terero atĩtangũrĩra Kenya mũkĩro kĩharo kona mũndũ umĩte nja na reki. Na reki. Let me ask brothers, wandugu walioko hapa. Ni wangapi wanajua kutandika kitanda? Wandugu. Kwara. Yini joe, ndio ndoguga. Mimi sisemi kitu. Ndio ndoguga. Na Ngai niona. Niene joya mwanyu maingĩraga kũu mĩrĩngĩti-inĩ aragĩre kuogu. Nginya kĩara gĩkĩ kĩnene kĩamenyire ũcio nĩ cuka. Gĩkamba kũũtwara. Wĩ thĩiniĩ. Mũthenya mwana ũgakora kũingĩrĩte mũnyama. Ũkira wakoma mũkarara naguo. Ene jo mwarimũ mwerũthĩte mũtugo ũcio na nĩ mwarimũ biũ trained. Nyoka ĩingĩrĩire mathirebu-inĩ ya haica rĩrĩ kwenjoyaga macuka. Na acoka akoma atarĩ cati. Githino ya mũgongo nyoka yacona kĩiguaga cumbĩ. Ya mũconire mũgongo wothe na kĩarira kĩsĩtĩrĩ gũtarĩ kaũndũ kega. Harĩa yatiganire nake poison ĩkĩanjia kũingĩrĩra ngothi-inĩ. You know rũcinĩ arĩ mũitĩku wothe, nyama yothe gũtwarwo thibitarĩ. We nĩahonire.
but with a lot of pain, with a lot of suffering, with a lot of ecological torture. Na ni angionete nyokeo by doing the right thing. Eh? Nyoka. Oigerete orere uguo. Go. Yani musharara na snake bite. Nĩ mirango ya nyũmba cia tene yahanaga ya bafu. Ina mwanya ũtigĩtie harĩa. Wagu ũgekĩra doing the right thing nĩ ũgekĩra gĩtangari hau. Rĩu niĩ ndiekĩrire. Kiragi. Kwa mũthenya wokire akĩingĩra na ningĩ ũkangĩingĩra. No thayo wa ũndũrũme. Ĩrĩ. Ohaicio rĩrĩ. Warĩre we kũu. You'll get things bad. Kende mabudithaga tondũ tũnini tu. Kuruta kirato, kuoya kirato. Utanekĩra ilfarife. It's a right thing. Aingĩ marumetwo nĩ mbomboe magakua. Some buibuis, what do you call them in English? Spiders are so poisonous. Oroka wehete kirato mwĩrĩ, ũngĩne gambuti ĩkĩũra na kĩũra nĩ very violent. Kĩngĩcamĩra kũgũrũ gwaku kũu thĩinĩ. Kaũndũ kanini tu. Kamwe hokete Jesu nĩ mũrĩithi wa mbũri ciake arĩroraga iratũ citũ. No, mũndũ mangĩ ndũkũrĩithio.